Bũrũri nĩ ũkinyanĩirie thabarĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie mĩaka na mĩhĩtũku ya kũgarũra namba cia ngari kũrĩ namba cina mĩtambo ya kĩrĩu. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio rungu rwa ũnyitanĩri wa maobitha anene a thirikari magĩtongorio nĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Today we are unveiling the new generation number plates, and these plates have got several inbuilt security features. Some you will not readily see with a naked eye, and it's deliberate that way so that we are able to ensure that the plates you have can lead us to all the information we need to have about the motor vehicle ownership. We are meeting international standards in doing this. You know, by the way, there are international standards that we are supposed to adhere to when it comes to issues of motor vehicle plates. It's so important to us because it forms a basis of monitoring movement of transport vehicles. It's a major milestone to see this production facility, which is now bringing to life or even bringing our vehicles and making them finally digital and accessible to our security. Ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩathugundirwo kuma hĩndĩ ya mũtino wa itoi wa nyũmba ya Dusit, oho rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria maũndũ-inĩ matiganĩte ta kweheria namba cia maigĩrĩra na kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ, kũrĩa kũgathĩkĩtwo kamera cia kuoya mbica ya ngari, na rĩu kwandĩkithio kwa namba ici njerũ nĩ kũrĩteithagĩrĩria kũnyihia ndũmĩrĩri ya mwene ngari rĩrĩa yoyo nĩ kamera barabara-inĩ. We were hit in Dusit too, especially because terrorists gained vehicles, registered vehicles, or acquired number plates, and it was very difficult to trace those people within the time they were around. And so we started a very difficult exercise of ensuring that we achieve absolute securitization of motor vehicle registration in the country to deal with theft, to deal with the fraud in the banking sector. Rĩu Mũkenya wothe wĩna ngari kana nduthi ahetwo ihinda rĩa mĩeri 18 akorwo agarũrĩire namba ici njerũ iria mwena-inĩ irĩ na rũri rwa NTSA kũgerera mũtambo wa NTSA harĩa mũndũ abatie gũikia ihoya rĩa kũgarũra na thutha ũcio agatwara namba ngũrũ ofici-inĩ icio. Number plates that are aligned to teams and NTSA programs as a journey towards dealing with insecurity in this country. Mũtambo wa NTSA rĩu ũrĩigaga ndũmĩrĩri cia mwene ngari kuma marũa ma gũtwarithia ngari, logbook na namba cia ngari, na ũguo nĩ kũrĩmenyekaga ngari iria ciĩtwo nja wa bũrũri. We will bring an end now to selling of motor vehicles that are stolen from other jurisdictions. So a vehicle that was destined for a neighboring country cannot be registered in our country in that particular respect, and it will be very easy to trace that information as we go along. Ngari cia magũrũ mana irĩrĩhaga ciringi 3,000 nĩguo kũgĩa na namba njerũ, nacio nduthi irĩrĩhagĩrwo ciringi 700. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.